Nĩ kaũndũ ngwenda tũhutie like he ka video ndĩronire ka kanitha by the way ndiũĩ nĩ kana nĩ PCA makĩgiria ndiũĩ nĩ ma director nga bengi fulani kwaria makiuga atĩ matikĩa tribute Starĩ Nyandĩke ara marakĩgererega atĩ makĩine makiuga nĩ kũ disrespect kanitha. What is your take on that? Nĩ marahĩtia na kanitha rĩ, by the way kanitha nimekwenda rĩ, nimekwenda makamenya raini yao nĩ ĩrĩkũ na nĩ wega andũ maikare raini yao na kanitha nimekwenda mamenya atĩrĩ by the way particularly ta video ndĩroni ya kanitha wa PCA no nyende kũmenya mũtumia ũcio nĩ ũrĩkũ ũcio ũraigaga nĩ mwamũre kĩ whatever na araria funny araria na roho wa pride mũtumia ũcio araiga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndigũbatie gũka gũthikana gũkũ ũcio nĩ wĩra kũrutwo nĩ church leader nĩ elder ũcio nĩ wĩra kũrutwo nĩ elder nĩ ndigũbatie gwĩka atĩa ũcio nĩ roho wa pride wa kwenda kuonia family ĩyo nĩ favor arameka gũthiĩ kũmathikĩra mũndũ wao. Njĩra kanitha atĩrĩrĩ nĩ wega hĩndĩ ya family ĩracakaya mũkamenya raini yanyu nĩ ĩrĩkũ na niĩ korwo nĩ kũũrio gwakwa and this is my mind korwo nĩ kũũrio gwakwa igongona rĩa mathiko family nĩyo ĩbatie gũtuithania nũ kwaria na nũ ũtekwaria. Inyuĩ kanitha mũheirwo wĩra ũmwe peke yake wa gũka ku officiate igongona mũthikane no kaũrimũ gaka nyonete kena makanitha ga kwenda gũ control nginya speeches thĩinĩ wa family mathiko-inĩ mene. Inyuĩ kanitha rĩ, you are not part of the family. Inyuĩ mũkire o torĩa no torĩa kwĩna andũ arĩa marahetwo wĩra wa haci itiguo andũ haci me hadabu mũno arĩa mareha haci mokaga maita maingĩ nĩo makona ngari ya mwĩrĩ na ũhoro wa ithandũkũ na ũhoro wa clean ya gũikũrũkia mwĩrĩ andũ acio me hadabu mũno mokaga makinya mwĩrĩ mũciĩ rĩ kana harĩ igongona rĩrekĩrwo rĩ haraka magathondeka gatenti kao na kagari karĩa kaigagĩrwo mwĩrĩ magathondeka magaikara kũraihu makahorera wega magetera nginya rĩrĩa ningĩ kũrĩtuĩka mwĩrĩ ũratwarwo irima-inĩ ũgakora ha irima-inĩ naho nĩ mathondeka wega biũ nĩ mara wega maikũrũkia mwĩrĩ marĩkia wĩra ũkahohora mageka atĩa kanitha nĩ kwenda behave ta andũ acio marehaga haci. Okorwo inyuĩ mwĩtirwo mũke mũrute igongona rĩa gũthika mũndũ ũcio rĩ stick to your line. Ũhoro wa kũgeria kũ dictate MC no kwaria mathiko no tekwaria no gũthoma tribute no tegũthoma according to me and this is my mind ũcio nĩ wĩra wa family nĩyo ĩbatie gwĩka atĩa gũkorwo na mũbango tondũ rĩu kanitha rĩ niĩ niĩ kijana msafi njĩtainwo na andũ aya atĩa kanitha nĩwe chuma na family metainwo atĩa ona kanitha nĩwe kana wewe kazi ni ya mũciĩ ũcio ona kanitha nĩwe no korwo mwana ũcio ũrathikwo mũtuĩtwo mũndũ ũmwe tikamanyita kanitha ndiũĩ ngwatanĩro ya aria na family. So to me inyuĩ mawoni makwa kanitha nĩgĩe na hadabu ta andũ arĩa marehaga haci hĩndĩ ya mathiko they stick to their line mu officiate igongona mũgĩe na patient mũthenya ũcio mũrĩ arĩhe gũikara kũu gũtirĩ pastor thikanaga buri gũtirĩ pastor thikanaga buri gũtirĩ pastor time aku na sadaka ona tole sadaka gũtirĩ pastor time aku na bahasha na angĩ magacoka magathi nginya na sadaka na matega ma sadaka na kĩcio ahunjia nĩcio nĩ mũinũkaga nacio na tũthiĩ na mbara nacio tũmũheaga tũhothaga na tũtikona ũru icio nĩ cianyu mũbatie kũrĩa nĩ haki yenu no na inyuĩ mũgĩe na hadabu ikarai hema-inĩ yanyu mũhorere as long as igongona rĩtirĩ na mbara rĩ mũtaratara no ũrathio wega rĩ horerai hau MC arĩkie party yake wa family aria marĩkie party yao aria marĩkia party ona tribute na kĩgĩ othe rĩ nginya harĩa kũrĩtuĩka nĩ kwaneo kani na inyuĩ rĩu mwaneo rĩ rutai wĩra wanyu inĩ nĩ kĩzi mũrĩ arĩhe mũthenya ũcio mũĩ kũndũ kũrĩkũ kũruta igongona mũciĩ ũcio mũthenya ũcio ĩkana atĩa so nĩguo andũ matige kũirana na andũ matige kuona atĩrĩ ta wewe deputy wa Ngai mũtumia ũcio ona korwo nĩ arathire rĩ actually rĩ mwana ũcio ndangĩrathikirwo twaria ima na tiro tũrĩka twaria ima korwo mũtumia ũcio ũguo arahiũkĩirwo ambia kwaria hau ta mũndũ tarĩ mũgĩ araimire arathiĩ rĩ ũkwenda kũnjĩra family ĩyo thaa ici mwĩrĩ ũcio ũngĩrora hau metha-inĩ mamweteire no angĩrathikirwo no wega hunjia mũmenye ũguo no angĩrathikirwo kũrĩ mũndũ ũrĩ waigua nĩ agĩte gũthikwo nĩ kwa mũndũ wa kũmũthika ũrĩ waigua na mũhunjia angĩkuona akĩagĩthika ũrĩ waigua kũrĩ mũndũ ũrĩ waigua atĩ nĩ agĩte wa kũmũthika rĩu arĩ mosari ona kĩndũ gĩtũmaga andũ magũthikwo nĩ budget kwa gwĩka atĩa kwa kũigana so tiga kuonia family tarĩ favor ũrameka atĩ tondũ nĩ ũkire kũmathikĩra mũndũ na rĩngĩ nginya mũndũ ũcio ũrathika rĩ ahothete kanitha gwaku mĩaka 20 shame on you
mundu ucio arutite gwaku gicunjĩ gĩa 10 miaka 20 and then yukire hara uramuonia tare favor ukire gwika mucio ucio kumathikira mwana wao na it's either mundu ucio no mucirika waku aturite ategete na kahotha gwa kanitha-ini kana mundu ucio family ni kurita ukaguthikana. It's not a favor. Ahunjia ni mekwenda magi mari onao mati favor mureka guthika andu. Hey family gitio reke family dictate no kwaria mathiko-ini na no utekwaria. Family niyo menyaga metaino te na arata ikanetha chuma na ni uru muno ahunjia kugeria kuhingiriria program ringi mundu ucio kwite ri hena arata ake family icagurite aria mathiete nake gathabari andu cio mabatara gwika atia tau ndironire by the way na ndarutire ngobia andu acio a family band andu cio mari patient muno korwo ni nie tutigirare kwega to ni bara yakwa rwagirwo hau nwanyita na ndi mwira ndio nduretigiraga andu acio ni maronire patient ne muno marathomerwo hau makamba magatunyo microphone makerwanga ni mukuina akamujikira muhunjio cio endaga mbe aheo kindu ni tarendaga andu acio family bank mamuhonge kana ati arendaga ndanatiriti andu acio wega na nginya na audience by the njokeri audience ya kuria kia ngai ngatho audience acio ri mena rohota wa Gen Z mara mu neke mundu ucio arute tribute wacha waibe audience ri gare kiando cio mai he me koina mwaka muhunjio cio igira ndari umwe gitio uria aoni ane kame koina mwaka karigona no rumba rumwe arafu we mathiko-ini no muhunjia winukaga na mbia andu angi makoo mokite kureha maya ngai mundu aimire ngongo na ngongo oke athike murata wake athike mundu wa family aimite kundu kuraihu muno na ni muramuma ndagika igiri arie kana ndagika imwe arie tribute yake na inyo nawe muhunjia no rinuka na mbia mucicu uthi mundu nginuka na mbia mathiko-ini no muhunjia ikinuka na mbia so ona riu ni mahatwe gitio ni tumahete gitio nikio tuhotha mathiko-ini tukahotha kuria kungi tukamahe icunji na tutikona mbara na kiria hunjia mariaga ni mwena wao uguo tutiaga hunjia ona riu no nginya matutiye ni mahe family iria mathi guthikira ciana kana andu ogitio ti favor marameka utire mathiko matakona budget ya baza ya muhunjia na magacoka makarogota muhothio mathiko-ini mbeca ka gutigirwo family magathina magathonga na tutimahuraga tutwa macambia mekiraga mbia icio mondo magakura nacio tutwa macambia so uguo tumaheaga gitio maika maundu mao na ithu matuhe gitio wakae kwa hema mahuruke hau mahore ni arihe family ririkia speech ciao maigue ni matuika exhausted metere igongona riao na we muhunjia kwanyu gwakuo ni woka dictate no kwaria no utekwaria exactly mwanyita we muhunjia kwanyu gwakuo ugekira githi kana akua we kana we wakua bado no dictate ona wakwa no tiga wandika no kwaria no utekwaria no mathiko mene tiga ku dictate no kwaria no utekwaria family niyo ina right yo yothe no maundu macio andu maigue biu mumekio horo cio no amakinyira na nie njarageria hunjia uguo tondu nie ndikorwo na bara nao ni uri watuika muhunjia na ngatuika muhunjia twarikia siasa ri twarikia siasa retirement yakwa ngacoka kanitha-ini ngatuika mutungatiri wanyita twarikia siasa Bishop Isaac ndarita siasa-ini ngatuika mutungatiri na nengeraga andu horo wa ma tondu ni horo wa ma twaragia gathomaga kou na ni we hunjia ni ndaugia ndire meraga ma tondu nie riu ni gikuraga maita maingi ngathikwo ni twana twakwa na ndiri ciarite wakendwo muthuri wa kanitha ngai konde deacon kou na nyona niru ngakonda arikia gwitua ngai twarikia kuyana tukarigiria wa Bishop Kijana Msaki ngakonde pastor munini muigwete ngai no wenda reject